Ũhoro wa njohi gũkũ rĩu thaa ici no njuge thaa ici nĩ kũgũa gũĩte, tondũ Kennedy ũngĩokire ta rĩu haha tũrũgamĩte ndwagaga arĩu atatũ ana, na he bishofu wĩtagwo Bishofu Mũturi nĩ arutĩte wĩra mwega wa gũcokanĩrĩria anyui acio a njohi, tondũ tugaga nĩ mawĩra no to mawĩra, andũ aya nĩ mendaga nginya kwarĩrio, tondũ kwĩ mũndũ wĩ wĩra agathiĩ agathũkũma, no athũkũma mbia icio handũ eteithie nacio agathiĩ kũnyua, tondũ nĩ araga mwĩhoko wa gũtũra. No rĩu kũgĩte kanitha iretwo kanisa madukani, na nĩ ikoretwo igĩteithia, tondũ andũ acio Sunday nĩ ũrona magĩthiĩ gũcokanĩrĩra, andũ acio nĩ mambĩtie kwĩunga ikundi, na andũ acio ona mũhecimu wa macukuru nĩ ambĩtie kũmanyita, na ambirie o tene, okorwo nĩ biacara, okorwo nĩ kuwa biacara makaigĩrwo, mũndũ akauga biacara ĩrĩa angĩenda na akaigĩrwo, onokorwo ti ya mbia nyingĩ, nĩwona wambĩtie mũndũ na wĩra, mũndũ willing nĩ ekũhota, tondũ ta rĩu kũrĩ o aingĩ makoretwo makĩruta na mĩgogoteni, ũkona mũndũ wanyuaga, ona ũngĩmuona thaa ici ndũngĩtua mũndũ ũcio nĩ anyuaga. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga mbara ĩyo ya njohi nĩ ĩthiĩ na mbere kũrũo nayo, nĩgetha njohi icio itige gũtinda gũthũkĩria ciana citũ.